Ngatho cia mwanya mũroreri wa Kikuyu Trading News, Nelly Digital, Central Media, J Muigai TV na Castro Media. Ngũnyite ũgeni na makĩria ngũririkanie gũkũ nĩkuo tũkoragwo tũgĩkũrehera maũndũ marĩa mothe maragĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na wakĩigua nĩ marĩa mareyumĩria, nĩ twakorirwo tũkĩona kesi ya mũthuri ũgwĩtwo Wandahuhu, na tũrakorwo tũgĩetha mũtumia wake na tũrakorwo tũkĩaranĩria nake. Na mũthuri ũyũ twakĩona haha rĩ, nĩ akorirwo akĩgwetwo mũno, nĩ akorirwo akĩgwetwo mũno video-inĩ ĩngĩ tũrekĩte previous, na tũkiuga nĩ tũkũmwetha o tũkĩgeria kwenjera ndeto ĩno makĩria. Ngwamba kũmũnyita ũgeni na ngũririkanie niĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ, na mwena ũrĩa ũngĩ ndĩna Nelly Ndenjwa. Ũhoro waku mũtongoria? Ũhoro wakwa nĩ mwega mũno. Niĩ njĩtagwo Gĩkarati na nĩ ngĩũkire tondũ nĩ mũkĩnjĩtire. Na ũrĩa mũrenda kũmenya rĩ, nĩkĩo ndĩ haha ndĩmũcokerie. Ĩni. Gĩkarati mũthenya wa ira rĩ, nĩ kũrakĩhanĩkaga kũnyitana. Kũranyitanĩra nini. Atĩ kũrarekania kwanja. Ĩĩ, gũtirekanĩtie. Ĩĩ. Hihi nĩ tondũ nĩ wakorwo hihi ũkĩgwetwo mũno mũthenya wa ira rĩ, no twende kũmenya ngwatanĩro yaku kana ũrata waku na Wandahuhu rĩ, ũkoretwo ũhana atĩa? Ũrata witũ na Wandahuhu ũkoretwo wĩ mwega mũno, na niĩ ngwĩciria tũtimenyanĩte na Wandahuhu ihinda inene mũno, nĩ kĩndũ ta mĩaka 5. Na mĩaka ĩyo 5 rĩ, nĩ tũkoretwo tũrĩ arata a nguvu na arata a gũteithania. Tondũ twamenyana nake rĩ, twanjirie gũthakaga mĩthako ya YouTube, ya Inoro TV, ya Maisha Magic, kila mahali. Nĩ tũkoretwo tũgĩteithania mũno as my friend, na andũ aingĩ nĩ monete ũguo, tondũ nĩ matuonaga hamwe tũgĩka show na tũkamakenia tũgĩthiĩ event hamwe, koguo nĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ. Yes. Ha ũhoro ũyũ ũragĩkorirwo rĩu ũgĩtrend mũthenya wa ira kana ũkĩrekererio mũthenya wa ira rĩ, we ndeto ĩno rĩ, ũmĩũĩ na njĩra ĩrĩkũ? Ndeto ĩno rĩ, yarekereirio nĩ blogger ũgwĩtwo Derek. Na Derek amĩrekereirie nĩ gũkora handũ akorete Wandahuhu akĩhoya ũteithio, na tondũ nĩ atuonaga nake akĩnjũria atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ rĩ, ena thĩna ũcio tũraigua? Ngĩmwĩra we anjĩrage ena thĩna, tondũ ona ti rĩmwe kana merĩ ananjĩtia rĩngĩ mbeca cia kũhingũrĩrwo nyũmba ahingĩirwo, kana rĩngĩ ona bithi ya mwana. Ngĩmwĩra mũthuri ũcio nĩ mena thĩna, na akĩandĩka nenda-inĩ yake atĩ mũthuri ũyũ nĩ ahingĩirwo nyũmba na profile ya Wandahuhu ũrĩa ĩhana. Rĩu niĩ maũndũ marĩa ona maramakirie mũno rĩ, nĩ kũigua Nyakĩra akiuga nĩ tũroiga maũndũ ma bamĩrĩ yake, na ithuĩ ona tũtiũĩ maũndũ ma bamĩrĩ yake, ona maũndũ ma bamĩrĩ yake ndamenya we amaria, tondũ niĩ ona maũndũ mangĩ ndaigua hau rĩ, ona ndirĩ ndamaigua, ndamaiguĩra hau. Tondũ ta rĩu ũngĩrora blogger rĩ, blogger andĩkire atĩa Derek? Andĩkire Wandahuhu nĩ arahingĩrwo nyũmba, nena ciana 3 na mwana ũmwe nĩ erĩgĩte kũra. Wanyita? Ũguo nĩguo andĩkire. No ngagwetire mũtumia hau? Ndamũgwetire. No ngagwetire maũndũ mangĩ ma nyũmba yake? Ndagwetire. Rĩu mũndũ angĩkiuga maũndũ ma nyũmba yake nĩ marĩtio atĩa? Kũringana na mũtumia wa Wandahuhu rĩ, akoretwo akiuga atĩ wanja ũmenyete Wandahuhu kwa kahinda ka mĩaka ta 5. Na mĩaka ĩyo 5 rĩ, kũringana na ũrĩa njarangĩtie nake rĩ, akoretwo akĩnjĩra atĩ nĩ mahĩtanagia, magacokanwo, makahĩtania, magacokanwo. Ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩmũmenya kuona nĩ ũkoretwo wĩ mũrata hakuhĩ wa Wandahuhu. Nĩ ngoretwo akĩnjĩra nĩ mahĩtania na rĩngĩ matirĩ hamwe, no rĩu niĩ ndingagĩrĩra tondũ niĩ ndingĩingĩra mũciĩ wene. Na mũkĩmũhonji ndaiguire oiga atĩrĩrĩ, ahika wiki ya mbere rĩ, noguo manjirie gũthĩnania. Na mĩaka 16 years ago, mĩaka 16, mĩaka 16 ndiamoĩ. Agĩkwĩra nĩ mahingagĩrwo nyũmba na nĩ makombaga 16 years ago. Niĩ ndiarĩ ho. Ona ndiamoĩ by the way. Hĩndĩ ĩyo mahingagĩrwo na moiga mũciĩ ũkoretwo wĩ wa Padashuka. Niĩ ndikwenda kwaria ndeto cia mũciĩ wao. Niĩ ngwenda kwaria ndeto cia ũrĩa tũteithanĩtie nao. Tondũ twamenyana na Wandahuhu rĩ, anjĩra tũmathĩna twake rĩ, after 2 years kwĩna corona rĩ, kwanjia kũhinga hingũrwo rĩ, ndamũbangĩire event celebrating Wandahuhu at 40 years in comedy. Event ĩyo ngĩmĩbanga rĩ, na ngĩhoya Pastor Kuria venue, akĩhe kũrĩa Blue Springs, na ndabangaga nĩguo Wandahuhu one mbeca, ake kaburoti gake na maikare wega na bamĩrĩ yake. Nĩwanyita? Na ngĩbanga event na tũgĩteithio mũno nĩ andũ ta Dallas Jean, kambuni nyingĩ. No rĩu mbia iria onire rĩ, onire kĩndũ ngiri 170 kana ngiri 200, na ona Nyakĩra tarĩ ho. Waigua? Niĩ ndekaga in a good faith ndĩmateithĩrĩrie muone gaburoti. Rĩu gũtiakĩhotekekire, ngiri 200 rĩngĩ itingĩgũra buroti. Na ndiũĩ ũrĩa magĩkire nacio, ngwĩciria nĩ magĩkire maũndũ mao ma kĩmũciĩ. Wona rĩu mũbango ũcio ndwathire na mbere wega. No rĩu nĩ ngoretwo ngĩũria atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ tondũ andũ nĩ matuonaga nake rĩ, ingĩmũteithia atĩa? He rwĩmbo rũinagwo nĩ Makibi James akoiga atĩrĩrĩ, mũngĩcera na mũndũ rĩ, agũre ngũkũ rĩ, icera rĩu rĩrĩ na umithio. No mũngĩcera na mũndũ atarũkĩrwo rĩ, wĩcirie kerĩ. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Wangari Advance, tarĩu ndaiguire handũ Nyakĩra aroiga atĩ niĩ ndoigire atĩ marenda kũgayana mbeca 70 30%. Ĩĩ, ũhoro ũcio ti niĩ ndoimire naguo, na onake ngwenda arie ma aconere ngoma, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Wangari wa kuma kũrĩ Advanced Pictures nĩwe wahũrĩire na akĩnjĩra tũroiga atĩrĩ, Wandau ahothithĩrio rĩ, either rĩ okorwo ekuona 100% 100% Nyakĩrata akĩheo gathate ndagakiume ũguo na Wandau akĩoe 7. Ngĩmera niĩ ndirĩ na thĩna, maũndũ mau mothe rĩ nĩ tũkarĩrĩria. Nyakĩrata akiuga ndakoretwo included thĩinĩ wa ũhoro ũcio, na niĩ nĩ nderĩte Wandau amũ include, ndiũĩ kana nĩ kũriganĩrwo ariganĩirwo, no nĩndamwĩrĩte. Na mũgĩthikĩrĩria Nyakĩrata interview yake nĩ aroiga atĩrĩrĩ, gĩkarati nĩwe ũranjĩtire. Wanyita? Ndĩramwĩtaga ndĩmũthũire. Nĩmũthũire. Ĩĩ, tondũ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, ũka na ngĩra Wandau oke kĩroko maranĩrie before tũthiĩte on air rĩ, tondũ ta rĩu nĩ aroiga ena arrears cia ngiri 20 kĩ, ngiri 25 kana 30 rĩ, Nyakĩrata nĩ ahingĩirwo nyũmba ĩ. Ngĩmwĩra atĩrĩ, mũngĩthiĩ harĩa mũhotherwo rĩ, githĩ ona mbeca ta icio to woe ũtware ũhingũrĩrwo nyũmba. No tondũ rĩu mahũrire makĩenda kũingĩra live a day before, ngĩmoria rĩu mwaingĩra mwachoma rĩ, nĩ mwateithĩka? Mũirĩtu ũcio ũgwĩtwo Wangari ngĩmũria atĩrĩrĩ, we wĩna mburoti ya kũhe Wandahuhu kana na bamĩrĩ yake? Kĩnjĩra ndarĩ. Niĩ ndĩ nayo? Ndirĩ. Andũ aya tũrenda tũmateithie rĩ, kana mamateithie online rĩ, na mafans ao na mafriends rĩ, twamathũkia ngoro rĩ, megũteithia Nyakĩrata atĩa na Wandahu wake? Kana ũhoro ũyũ woimbũka rĩ, megũcoka o harĩa mararĩ? Ngĩkĩmera moke maranĩrie kĩroko, na magĩũka, Wandahu agĩcererwo. No rĩu magĩkinya rĩ, tũtiakorirwo ona twaria, twathire tũthiĩte obici. Twathiĩ obici rĩ, magĩũka na mũtumia mũrata wake Nyakĩrata, na tũgĩkĩgĩa na mĩario o toguo ũrakĩiguire akiuga. Na gũkĩhana ta gũkũgĩa na thogothogo ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra paybill number, ũhoro nĩ raini ĩrĩkũ ĩgũtũmĩrwo mbeca. He movie Kĩhenjo athakĩte ya gacui, ndiũĩ kana nĩwonire. Makanjia kũbicana na mũtumia atĩrĩrĩ, gacui gaka rĩ, ngũkũ nĩ ĩgũciarwo, ngũkũ ĩtũrĩkie tũcui tũingĩ, magũre mbũri, magũre ng'ombe, rĩu makaranagia nũ ũrĩgĩraga mbia cia iria. Nĩwanyita? Nũ ũrĩgĩraga mbia cia iria rĩrĩ rĩa, na nĩũigua nĩ kuma gwĩ gacui, maciare gũtirĩ kĩndũ kĩho. Rĩu ngĩona atĩrĩrĩ, twahota kũgĩa na ngarari nyingĩ cia kũgitĩra kĩndũ ona gĩtarĩ kĩroneka. Ngĩmera atĩrĩrĩ, na mũgũgĩũkwo na endia, kũgũrwo raini. Na raini ĩyo tondũ ona he andũ ndaiguire Nyakĩrata akĩaria rĩ, tũigĩte we ekĩre pini, ti niĩ, we ekĩre pini namba 2, na Wandahu ekĩre namba 2. Kana tũkiuga mangĩtũhe trustee wao rĩ, mũndũ ũrĩa onekanaga instant, tondũ rĩngĩ rĩ, andũ online mendaga transparency. Niĩ in fact rĩ, ngwĩciria ndũrĩ waigua scandal yakwa. Niĩ ngoragwo ndĩ mũndũ transparent. Ngĩkĩmera rĩu mũndũ ekĩre namba 2 2, na tũrenda mũndũ ũrĩa onekaga, tondũ rĩu andũ aya maramũhe mbeca rĩ, nĩ andũ a kwĩrutĩra na marenda kũmũteithia mamwakĩre. Either nĩ mekũiguithania mandĩkwo kana matikandĩkwo. Na gwĩtuĩka nĩ mekwandĩ, I mean pin nĩ ĩgwĩkĩrwo namba 2 2. Na tũkiuga moime hau nja na maregister line. Twa surprise kuma rĩ, tũkĩaga Nyakĩrata, na nĩ aramwĩrire nĩ athire, koguo ti kũhenania ndĩrahenania nĩguo. Nĩ amwĩrire nĩ athire nĩ ũndũ wa kwaga kũiguithania, na kuma hau agĩthiĩ arakĩaria. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma hihi auge nĩ athiĩ rĩ, anjĩrire atĩ he mũndũ Derek, andikwa kuga Derek amwĩrire atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩna bata na Wandahuhu, tũtireka ũũ nĩ ũndũ wa rĩngĩ ciana ciake kana ũũ, ithuĩ twĩna bata na Wandahu na Wandahuhu. Rĩu mũtumia nĩguo aronire nĩ ta aratuĩka sideline, nĩ ta atarahusishwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu kũringana nake atĩ nĩkĩ arathire ũhoro ũcio rĩngĩ, tondũ ũrakĩrĩ ground ũronire kũrathire atĩa? Ngĩaria ũhoro ũcio rĩ, rĩngĩ Derek rĩ, ta rĩu rĩ, ũhoro wa Wandahu woimĩra rĩ, inyuĩ nĩ mũroĩ mũtumia wake? Mũtiramũĩ. Mamũiguĩrĩire hau. Rĩrĩa mũroĩ warigie nĩwe mũtumia wake. Rĩrĩa Omoshi akagĩrwo rĩ, Muoyo Mosh nĩ mwaiguire mũtumia wake handũ mũtiamũiguire no nĩ wega mũno tondũ nĩ mathĩnĩkaga rĩngĩ na mũtumia wake rĩ na ithuĩ tũrĩ andũ ta niĩ nĩ nyendete marriage ĩkĩ work na andũ maikare mendaine na andũ maikare na wendo nĩguo rĩu kĩrĩa gĩatũma oige rĩngĩ ndoĩ Nyakĩrata na kĩrĩ nĩ tondũ Wandahu nĩwe ũkĩte na yani nĩwe ũroneka nĩwe wĩ limelight-inĩ thĩinĩ wa that story wanyita nĩkĩo oigaga rĩu ũyũ nĩwe ũĩkaine na rĩu nĩwe ũrahũthĩrwo na rĩu thĩna wa Nyakĩrata ũrĩa ndĩronire mũnene mũno rĩ nĩ kuga arenda Wandahu ateithio rĩ okorwo nĩ Wandahu ateithio rĩ ateithio individually atekũgwetanio na family kana agwetanio na family rĩ Nyakĩrata akorwo included na ciana ciake ũcio noguo thĩna tu peke yake wĩ hau wanyita na inyuĩ mwĩta kĩrĩa rĩ mwĩta inyuĩ mũrageria gũkĩnyitĩrĩra maũndũ maya na kũmatwarithia na mbere mũtinakorwo mũgĩ-consider rĩngĩ Wandahu no ahote gũteithĩka mena ciana ciake na itanakũria kĩũria kĩu rĩ he kĩũria kĩngĩ ngwendaga gũkũria Wandahu nĩ mũndũ waku wa hakuhĩ mũno na kũringana na Nyakĩrata rĩ ndakoretwo mũciĩ gwa kahinda ka mĩeri ĩrĩ na kuona ndakoretwo mũciĩ gwa kahinda ka mĩeri ĩrĩ rĩ nyũmba ĩno ĩrahingwo rĩ tondũ ũhoro ũrakiumĩrire na nyũmba rĩ ti kwa Wandahu akoretwo agĩikara we tondũ wĩ mũrata wake rĩ ndũnenda kwamba kwenjera ũmenye atĩrĩrĩ nyũmba ĩno Wandahu arahingĩrwo nĩ ĩrĩkũ tondũ mũtumia nĩwe ũkĩrĩ nyũmba ũhoro ũcio rĩ woimĩrĩte tene ngwĩciria nĩ harĩa Derrick atapostire ti ũhoro woimĩra thaa ici korwo andũ a online na andũ aingĩ ona mahothithagia mbeca no marie marĩ ndanamera mateithie Wandahuhu na ndikũmagweta na marĩtwa no nĩ moĩ ndanamera ona tene tondũ ta rĩu Mzee Ojwang rĩ akuire atarĩ kĩndũ tondũ rĩngĩ kwao gũtiarĩhagwo wega na korwo andũ nĩ mokire manyitane rĩ nĩ mangĩamwĩkĩire o kaũndũ nĩ wanyita rĩu ũhoro ũcio woimĩrĩte tene na ngwĩciria hĩndĩ woimĩrĩte rĩ Wandahu ndoimĩte gwake nĩ wanyita rĩu harĩa araposteire rĩ araposteire hau no nĩ ũhoro woimĩrĩte rĩngĩ kabere nĩ wanyita kuona maũndũ maya marĩ agent rĩ no igua mũndũ gũtuĩka atĩ nĩ arahingĩrwo nyũmba nĩkĩ gĩatũmire atĩ ũkorwo mwawonire tene mũroka kumĩria thaa ici ũhoro woimĩrire tene na nĩ tũkoretwo tũgĩka effort ciothe cia kũgeria ũrĩa tũngĩmateithia tondũ ona anahingĩrwo na tũkamũtũmĩra mbeca na akahingũrĩrwo na tũngĩthiĩ wĩra rĩ tondũ ndaiguire Nyakĩrata akiuga atĩ arata ake maroiga tũhĩtanagĩria mbeca rĩ ũcio ti ũhoro witũ nĩ ũhoro wa wao wa mũciĩ na rĩngĩ wao na Wandahuhu na ĩkorwo nĩcio mahĩtanagĩria rĩ ithuĩ tũtiũĩ nĩ wanyita ũhoro ũcio ithuĩ tũtiũĩ kana nĩcio mahĩtanagĩria no mangĩtũthereria kana nĩcio mahĩtanagĩ na ningĩ rĩ tũtikwenda kũingĩrĩra ũhoro wao angĩkorwo nĩ mahĩtanagia rĩ reke maiguithanie rĩrĩa mũciĩ wĩna thayũ na andũ maikarĩte wega rĩ nĩkĩo gĩkeno gitũ na niĩ ndanateithia andũ aingĩ mũno by the way na ndirĩ ndateithia andũ ngamwĩra ona mũtiũĩ no mangĩyumĩrie rĩ no moige nĩ ndanamateithia na ndĩmateithagia nyonanie atĩ nyonanie social media aca ta rĩu ona he handũ ndaiguire Nyakĩrata aria wega mũno aroiga nĩ ndateithĩrĩirie daughter yake akĩingĩra JKUAT wanyita na nĩma nĩ ndamũteithĩrĩirie na ndiamũteithĩrĩirie nĩguo njoke njuge haha social media-inĩ tondũ inyuĩ tiga aroigire rĩ mũtiũĩ na arauga he handũ twanyitanire na MCA tondũ nĩ erĩtwo rĩngĩ ndegũthoma na akĩheo bursary ngwĩciria ya 20,000 na agĩcoka thukuru na ndioigire ona thaa ici mũtirĩ mwaigua njugĩte ũhoro wa Wandahuhu kana wa Nyakĩrata mũrĩ mwaigua njugĩte mũtirĩ mwaigua ũhoro ũcio tũkipĩte secret tondũ ta mũrata rĩ wendaga ũrĩa ũngĩka ũteithie mũndũ wone nĩ athiĩ na mbere ndĩronire mũndũ ũgwĩtwo Wangarĩ Advance akiuga mamenyanire na Wandahuhu mĩaka 10 niĩ tũmenyanĩte 5 no nyende kũmenya atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo 10 rĩ nĩ njũĩ no mateithĩtie ona mũno no rĩu kwarĩ na kamũbango rĩ rĩrĩa mũndũ mũrataguo ta rĩu ũyũ ũraruta wĩra nake rĩ angĩikara agĩkwĩraga arĩ ona gathĩna arĩ ona gathĩna rĩ na we nĩ mũroneka nake na ndũramũteithia rĩ ũrĩkuagwo atĩa koguo ithuĩ kaba kũmũteithia na koguo maũndũ mau mothe marekwo nĩ magũteithia Wandahuhu na family yake okay kũringana na mũtumia kana Wandahu kana na andũ arĩa rĩngĩ ndĩrakĩona magĩkomenti nenda-inĩ rĩ marauga atĩ Wandahuhu nĩ mũthuri yes no kĩndũ kĩrĩa kĩramũte rĩ nĩ gũtembea na andũ matarĩ a rika rĩake na andũ angĩ nĩ makorwo makiuga atĩ Wandahu ena thĩna wa rĩrĩ kana njuge no nĩ nguga tondũ nĩ maũndũ makĩyumĩririe tiguo ena njohi, ũnyui wa njohi, nĩ arabatara kĩndũ ta counseling. We wĩ ta mũrata wake rĩ, ũkoretwo ũkĩoya makinya marĩkũ? Ũhoro wa njohi rĩ, Wandahuhu ona anatiga njohi na agacoka ũguo akamĩcokerera rĩngĩ. No hĩndĩ ĩyo anyuaga nĩ stress, tondũ nĩ njũĩ thaa ici ndaranyua. Nanyuaga nĩ stress, na stress icio ndikwenda kuga ciumaga mũciĩ kana ciumaga kũ, nĩwe ũĩ anyuaga nĩkĩ. Ũhoro wa rika rĩ, ta rĩu rĩ, tũkĩaria ũhoro wa rika rĩ, to nginya mũndũ atwarane na rika rĩake, na no atwarane na rika rĩake. Ũngĩthiĩ thaa ici wĩ mũthuri mũkũrũ rĩ, wathiĩ thibitarĩ tuge wĩna mĩaka 80, ũkore ndagĩtarĩ nĩ wa mĩaka 20, nĩ kũinũka ũngĩinũka tondũ ti wa rika rĩaku, ndagagũthondeke. Nĩ gũthondekwo, nĩ wanyita? Koguo rĩ, to nginya mũndũ akorwo arĩ wa rika rĩaku nĩguo agũteithie. Aca. Mũtumia wake akorirwo akĩerethera iga atĩrĩrĩ, arata aya ake a rika rĩrĩ nini o nĩo makoretwo makĩmũtara handũ we amatare, na hihi nĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi gĩtũmĩte akorwo gĩkĩmũikia thĩna-inĩ ũyũ wothe. Atĩ aratarwo nĩ arata ake arĩa nini. Hau niĩ ndiũĩ, na ndiũĩ atarĩtwo akerwo atĩa. We wĩ ta mũrata wa Wandahuhu rĩ, ũkoretwo ũkĩoya makinya marĩkũ ma gũtigĩrĩra atĩ Wandahuhu rĩ, Wandahu nĩ mũrata waku na wanjia nĩ mũrata waku wa hakuhĩ mũno, gũtigĩrĩra atĩ Wandahu na mũtumia wake rĩ, after ngucanio ĩno yothe rĩ, kuma mũthenya wa ira rĩ, nĩ ũkoretwo rĩngĩ ũkĩhũrĩra Nyakĩrata, ũkona ũrĩa rĩngĩ mangĩgeria rĩngĩ ona akorwo nĩ kũiguithania, tondũ maũndũ maya nĩ makiumĩrire na nĩ ũrakĩenda bamĩrĩ ĩteithĩke, wanjia ũrenda bamĩrĩ ĩteithĩke, woete makinya marĩkũ? Nyakĩrata ndĩmũhũrĩire ũmũthĩ 5 kĩroko, nderorera show yanyu na ndathikĩrĩria story ciake, ndĩmũhũrĩire na ndamũria atĩrĩrĩ, ndaigua story cianyu ĩ, na ndaigua maũndũ mangĩ ma Wandahuhu ĩ, ona ndakĩmaka tondũ niĩ ndiramoĩ, na no nyende ona mũiguithanie. Na akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tondũ ona mũndũ ũcio mũrarĩ nake wa Ndagima nĩ mũndũ mũgima rĩ, no nyende ona tũkĩiguithania korwo ho. Na ndamwĩra onake rĩ, nĩngwĩta Wandahuhu na oke na arata ake, na twĩte Ndagima na Nyakĩrata oke na arata ake, tũikare thĩ, tũgerie kũmaiguithania, moime na solution. Tondũ ta rĩu rĩ, ũhoro ũyũ wothe wathiĩ social media rĩ, ũthiguo ũthiĩte rĩ, Nyakĩrata oiga mwena wake ũkũhana ũũ rĩ, na Wandahuhu rĩ, mũndũ arĩ na ngoro ya gũteithia rĩ, acoke thĩ atige kũmateithia rĩ, nĩ twamateithia nakĩ, twa achieve nakĩ ithuĩ ta andũ a trending news, twa achieve nakĩ kuhakikisha atĩ Nyakĩrata ngiri icio ahingirwo nyũmba ngiri 20 kĩndũ nĩ twakiria, twa achieve nakĩ kuona. No hau wagweta kũhingĩrwo nyũmba rĩ, waneka nĩ kũgweta rĩu nĩ ndona wĩ awĩa nĩ mũhingĩre nyũmba. Na mũthenya wa ira rĩ, nĩ ndĩrakorirwo ngĩona kũrarĩ na kamũcango. Thaa ici nyuma na Nyakĩrata, nyũmba yake nĩ horie thitima. Mbona mũtakoretwo mũkĩona ikinya rĩngĩ rĩa kũmũrĩhĩra nyũmba, na nĩ wakĩona agĩikara kũu na mwana, tondũ e nduma-inĩ thaa ici na ndarĩ na maĩ. Wa mbere rĩ, mbia iria cirahothirwo rĩ, kũratuĩkire nĩ cia mwako. Na Nyakĩrata ũngĩmũthikĩrĩria wega rĩ, interview-inĩ yake nĩ aroigire atĩrĩrĩ, nĩ ndoigĩte mbeca rĩngĩ iria ikũhothwo rĩ, no aigĩrwo wĩra. Githĩ tiguo ndoigĩte? Na niĩ ndioigaga ũguo in a bad faith, tondũ ndakwĩra Nyakĩrata tũcemanĩtie nake maita merĩ. Rĩa mbere nĩ hĩndĩ ĩyo ndamahotithagĩria Blue Springs, ndamekagĩra event mone kĩndũ magũre kĩndũ kĩao. Na rita rĩa kerĩ nĩ rĩ maranjĩtirie ũhoro ũyũ woimĩra, niĩ ndirĩ ndamũmiti rĩngĩ na ndiũĩ ũhoro wa gwake. Wanyita? Rĩu koguo mbeca ici tondũ nĩ cia gwaka rĩ, niĩ ndingiuga athiĩ arĩhĩrwo, tondũ ndendaga oke na tũthiĩ nake nginya Rwaina, nĩkĩo ndamwĩtire, nĩguo mbeca ta icio ikũhothwo tũkiuma hau rĩ, nĩ ekuga nyuma na thĩna fulani na aneo mbeca na athiĩ arĩhe, no ndokire. Na niĩ ti ndina control ya mbeca, niĩ ona ndirenda kũhutania na mbeca icio tondũ nĩ cia wĩra ũrĩa ũrarutwo, nĩ cia mwaka ũcio. Mbeca icio irarecivwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyanya. Na ũngĩrora na Facebook yakwa ũmũthĩ nyandĩkire atĩrĩrĩ, andũ aya erĩ nĩ arata aitũ na tũrenda kũmateithia, na ndoiga namba ĩyo ĩ hau rĩ, ndekĩra namba ya Nyakĩrata onake ateithio. Na nderaga andũ aya marĩ nao mũcemanio-inĩ atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo nĩ mwendete Nyakĩrata mũno rĩ, tondũ ũhoro nĩ wakiumĩka na nĩ kũroneka hihi ta matakĩrĩ hamwe ũguo rĩ, inyuĩ mũkũmũteithia atĩa? Mũkũmũteithia atĩa tondũ e mwena wanyu kana oka mwena wanyu rĩ? Twarĩkia social media mwekĩra mwoiga atĩ he mũndũ wĩna ũkora, he mũndũ ũrenda kũrĩa mbeca rĩ, ũhoro ũcio wathira rĩ, inyuĩ rĩ, ng'ania na ng'ania rĩ, mũkũmũteithia atĩa? Tondũ ta rĩu ona no nyende kũmenya kana nĩ mamũteithĩtie kana mena mũbango wa kũmũteithia nĩguo tweherie thoni icio na matige gũtinda makĩyumbũra mathĩna mao. Mũndũ nĩ akiraga na maũndũ make, ndatindaga akĩra andũ othe. Gwakwa kũhana na kũhana. To nginya ũrehe ũndũ ũcio thĩinĩ wa public domain, tondũ wahota gũgĩcambĩra o hau. Kaba wĩte andũ mwarĩrĩrie, to nginya ũhoro ũcio ũke media. Ta rĩu ũhoro ũrĩa wokire media rĩ, no ũhoro wa gĩbandĩ na pini icio nocio ciokire, na ũcio ti ũhoro wa family yake. Hau ha gĩbandĩ rĩ, ndikana nĩ ũngĩatheria rĩngĩ, tondũ kũratuĩkire nĩ arorire na gĩbandĩ. Mbona mũraigire ũhoro ũcio na njĩra, tondũ ũkĩaria uga atĩrĩrĩ, nĩ kuma araumire na hau mũramwaga. No ũhoro ũrĩa ũrokire nenda-inĩ rĩ, atĩ Nyakĩrata nĩ arakocire gĩcanjama thutha wa kũra na gĩbandĩ. Mbona kwa exaggerate na njĩra ĩyo? Okay, ti exaggerate, na ngwĩciria nĩ misunderstanding kana language barrier, tondũ ta rĩu rĩ, angĩkorwo tũkwĩranĩte nawe tũcemanie haha twĩke interview rĩ, na twoka twaikarĩra gĩtĩ ũcoke ũnjage rĩ, no uge nĩ kũra njũrire, kana ũngiuga ndĩ o haha ngwetereire ũtarakĩnyona, na ndĩrakũhũrĩra thimũ na ndũroya na ndũranyona, ũngiuga atĩa ndiũrĩte? Ngiuga ndũnanyona. Atĩa ndatiga twaikara nawe haha twĩrane tũreka interview? No kũra nĩ kiugo kĩritũ, kũreta kuoya na gũcomoka. Ona tiga nĩ andũ marauga nĩ kũra rĩ, okay, mangĩahũthĩrire kiugo atĩrĩrĩ, nĩ tũmwagi, no kwagwo na kũra rĩ nĩ ũndũ ũmwe. Rĩu tondũ nĩ ũndũ wa misunderstanding ĩyo rĩ, na ti gũgwĩkĩra ciugo kanua, ko tangĩtheria hau kwĩ mũndũ rĩngĩ ũronia atĩ Nyakĩrata nĩ arorire na gĩbandĩ, tondũ andũ mareciria nĩ kũra arakĩũrire nakĩo, atĩ kuoya kũra nĩgetha agĩthararie mĩbango. We ti kũra, tondũ nĩ moranirie na Wandahu kana kĩbandĩ kĩrĩ ho, na nĩndonire akiuga TV-inĩ yanyu atĩrĩ, gũtirĩ ũndũ angĩka na kĩbandĩ kĩu, na kĩbandĩ akĩigĩte wega, tondũ Wandahu atigĩte kĩbandĩ gwake. Koguo tũtiroiga nĩ orĩte na kĩbandĩ, na korwo ona gũkĩrĩ kĩndũ kĩrute raini-inĩ ya Wandahuhu rĩ, nĩ tũngĩrakĩigua, tondũ ĩngĩrĩ broke, raini yake ĩ sawa, nĩ ĩraria na thimũ na gũtirĩ na thĩna o wothe. Koguo niĩ Nyakĩrata nĩ nyonire onake nĩ mũndũ genuine mũno, na nĩtwaririe nake anjĩra atĩrĩrĩ, we ũthikagĩrĩria side ĩmwe ya Wandahuhu ĩ, niĩ ndũthikagĩrĩria, na niĩ ndarĩ ahũrĩra thimũ akanjĩra kwĩna thĩna fulani rĩ, ũkaũthikĩrĩ, niĩ ndarĩ anjũria ũguo, tondũ nĩ ingĩathiĩte na ngĩmũthikĩrĩ, ngĩmũthikĩrĩrie, na niĩ ndikwenda kũingĩrĩra ũhoro wao. Ngwenda ona kũngĩhotekeka rĩ, maikaranie, macokane, mahoerwo, mũciĩ ũcio ũthiĩ na mbere, tondũ rĩu rĩ, he handũ hakinyaga mwĩ ta bamĩrĩ rĩ, mũgatiga vituko, tondũ maica no marathiĩ. Thaa ici rĩ, ũrĩa waciarirwo tiguo wĩigana, guka wanyu rĩ, arĩ na guka wao, maica no marathiĩ na mbere. Ndũngĩtũrwo handũ hamwe, ĩka kaũndũ gagagũteithia rũciũ, ĩka kaũndũ tondũ mũtũrĩre wa rũciũ nĩ ũgwetereire, ndũngĩtũra handũ hamwe. Kuona rĩu nĩ wagĩkorwo wĩ aware situation ya Nyakĩrata, rĩngĩ hihi nĩ makinya marĩkũ ũgũkorwo ũkĩoya, tondũ othe nĩ arata aku makĩrĩ na Wandahuhu? Othe nĩ arata akwa, na ikinya rĩa mbere nĩ rĩu njugire nĩ nguoya ndĩmacemanithie othe twarĩrĩrie. Nyakĩrata ũngĩmũria, niĩ ngwĩrire ndĩ mũndũ transparent and genuine, nĩ ndĩmerire tũgũcemania na twarie, twethe solution ya ũrĩa megũteithĩka marĩ erĩ. Na no nyende nao arata akia mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, tondũ ona makiuga wacha ukweli ijulikane rĩ, ukweli nĩguo ũcio, na Nyakĩrata nĩ oigire ukweli wake, na Wandahuhu nake nĩ aria no igana ndarĩ na thĩna na Nyakĩrata, na nĩ amwendete mũno. Ndũngiumĩra tondũ mũtumia nĩ aumĩra rĩ, atĩ nawe umĩre mũbicane, atĩ rĩu muonie andũ nĩ mũkũgiana, mahĩtia merĩ matingĩthondeka a right. Yes. He handũ haragwetirwo haraigua atĩrĩrĩ, atĩ mũthuri waku agĩa rĩtwa kana mũthuri waku agĩa na mbeca rĩ, we mũtumia wake tiga gwĩtithania nacio. Hihi we tondũ ũkĩrĩ one of the celebrities rĩ, kaĩ atumia anyu mũrameherania na hihi ũtonga wanyu nĩkĩ? Okay, kĩũria kĩu rĩ, atĩ tacokera rĩngĩ, tacokera rĩngĩ, tondũ rĩ ngwenda kũnyita kĩũria kĩu. Tũranyitana. Cokera kĩũria. He handũ haragwetirwo harerwo atĩrĩrĩ, atĩ ũtonga wa mũthuri waku kana rĩrĩa mũthuri waku agĩa na rĩtwa, we mũtumia tiga kwĩtithania narĩo rĩrĩ mũrakĩhana ta mũragĩa na ngũĩ. Hihi nĩkĩ kĩratũmire ũndũ ũcio ũkorwo ũkĩhũthĩrĩka, na we wĩ ta mũrata wao rĩ, tondũ mũthuri wake nĩwe ũkĩrĩ na igweta rĩ, ũroire ũndũ ũcio na njĩra ĩrĩkũ? Niĩ ndingiuga mũndũ age kwĩtania na mũthuriwe kana ĩtanie nake. Ta rĩu kũrĩ andũ mathakaga me ta mũthuri na mũtumia, mũndũ ta Terence na Chebe, erĩ mena igweta. Mũndũ ta Njugush na Wakavinye, erĩ mena igweta, nĩguo. Igweta rĩ, ta rĩu he pastor wanjĩrire kanitha wake wĩ handũ fulani, na ndathiĩ ngũkora gĩbaũ gĩake, na we nĩwe wĩ hau, maticoretwo na mũtumia tondũ we nĩwe mwĩte nĩguo anjĩrire pastor ũcio no niĩ ndinoiga atĩrĩrĩ mũndũ ndakeĩtanie na mũtumia wake kana mũthuri wake ĩyo nĩ choice yao na kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga rĩngĩ wone macerebu maingĩ matekuonania atumia rĩ nĩ kũ avoid drama ta ĩno ĩngĩkoimĩra tondũ ta rĩu gwĩkaga kĩũndũ ta rĩu nĩ wonete wasanii makoretwo magĩturendi ũyũ nĩ ekire ona ũyũ nĩ ekire ona ta bamĩrĩ mũgacamba ta rĩu mũtumia waku ekũigua atĩ akĩrwo ũyũ nĩ mũthuriguo ũreka ũna na ũna na wasanii rĩ mũndũ nĩ agĩikare ena discipline discipline nĩ njega na ndikuga kũngĩrema tondũ mũndũ nĩ mũndũ ona he rwĩmbo Samido ainaga atĩrĩrĩ na ingĩkaingĩra magĩrĩ-inĩ tondũ ndĩ o mũndũ rĩ ũkahiũhaga gũthara anyita mũndũ nĩ mũndũ ona Musa nĩ aringithanĩtie maathani nĩ mũĩ ũguo nĩ aringithania na mũndũ nĩ mũndũ tukĩrĩkĩrĩria gĩkarati rĩ ngwenda warĩrie Wandahuhu kiugo kĩmwe na Nyakĩrata kiugo kĩmwe. Wandahuhu rĩ ngũkwĩra nĩ wega mũthiĩ mwaranĩrie na bamĩrĩ yaku na mwethe solution na nawe Nyakĩrata ndawa ya marakara rĩ nĩ ndaiguire oiga nĩ wa temper ndawa ya marakara nĩ kwaga kũrakara tondũ marakara mone rĩmwe nĩ mahutagia mũndũ no wega andũ kwaranĩria rĩrĩa kwagĩa na thĩna na thĩna ũngĩingĩha rĩ before mwĩkĩte ũndũ rĩ no muone mũndũ ũngĩ wa gatatũ amũ advice kwĩna andũ aingĩ a gũ cancel andũ tondũ ndaiguire oiga Wandahuhu cancel na onake rĩ no egũ cancel nĩguo maiguithanie tondũ no twende mathiĩ marĩ kĩndũ kĩmwe na wakerĩ nĩ ngwenda kũ appreciate ona ihĩĩ cia Wandahuhu Kamangũ na Adonai tondũ rĩrĩa gũkoretwo na thĩna rĩ tũiga tũtiũĩ mũno mwena wa Nyakĩrata tondũ Wandahuhu rĩrĩa agĩa mathĩna rĩ atũkoraga niĩ Warigia ihĩĩ cia Wandahuhu na andũ angĩ tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mamũteithagia mamwĩtagĩra thenema na mamwĩtagĩra ona mawĩra maingĩ ona andũ acio nĩ ũndũ macokerie ngatho mũno tondũ nĩ mamũnyitagĩrĩra kũrĩ andũ aingĩ mũno makoretwo magĩtũnyitĩrĩra na matũheaga mawĩra na nĩ tũmendete mũno na maũndũ mau mothe mũrona magĩkwo kana tũrekaga we are not doing it in bad faith korwo nĩ ndĩmathũire rĩ niĩ ndingĩathiĩte gwĩkithia event ĩyo ya mĩaka 40 ngahoya Pastor Kuria venue nĩguo mone handũ hao ha gũikara korwo ndiamendete rĩ ũguo Nyakĩrata roiga nĩndateithirie mwana wao rĩ ndingĩamũteithĩtie nĩguo korwo nĩ ndĩmathũire rĩ nĩ ingĩoete ũhoro wao wa bamĩrĩ ngawandĩka na niĩ ndiũĩ na ndingĩwandĩka ona mũtirĩ mwaigua nyandĩkĩte ũhoro wa mũndũ tondũ ũcio ti wĩra wakwa wĩra wakwa nĩ tũine tũkene tũikare maica mega tondũ ũhoro ũcio nĩguo wagĩrĩire. Yes. Haya twĩkĩrĩkĩrĩria rĩ gĩkĩ nĩ kĩũria gĩtarĩ kĩa Warigia kana ũrĩa mũthenya ũyũ nĩtuonire etagwo president akiuga nĩ tũkũmonetize Facebook WhatsApp na andũ ĩ mawoni maku nĩ marĩkũ ũkĩrĩ industry-inĩ? Ũhoro ũcio nĩ mwega mũno tondũ mbeca ciĩ cama na tondũ nĩ njũĩ wa Kenya harĩa hothe marĩ nĩ mendete wĩra ũrĩa tũrutaga nĩ mendete comedy citũ ma cia monetize rĩ nĩ tũrĩonaga kĩndũ hau na tũkahota gwĩteithia ona wĩ msanii rĩ ũngĩona mbeca ta icio rĩ ndũngĩhota gũkomba mũndũ ũrĩa ũrakombaga tondũ nĩwona kĩndũ ona gĩgũgũteithia na niĩ njugire wa mbere niĩ ndirĩ ũiru tondũ ta rĩu rĩmwe ndĩ gĩcagi gwitũ rĩ he ndĩ gĩcagi hĩndĩ ĩyo ona ngwĩciria ndarĩ primary kana secondary he kambuni yokĩte nĩ yaheaga andũ 1000 kũhanda mĩtĩ na mendaga andũ 15 na nĩ ndethaga andũ acio ngĩona atĩrĩrĩ andũ acio othe ngĩmeta korwo ndaiguire ũiru njĩte mũndũ ũmwe rĩ kana thiĩ ndĩ wiki rĩ ndingĩarĩhirwo 15,000 ingĩarutire wĩra wakwa ndĩhwo 1000 ũiru nĩ wake ona gatagatĩ gaitũ wasanii kana wakĩ rĩ reke andũ matige ũiru andũ mendane kĩu nokĩo kĩheo kĩrĩa tũngĩhota kũruta nakĩo na wendo nĩ rĩathani andũ mendane maiguithanie mateithanie na mũtikanoge gwakĩra Wandahuhu na gwakĩra Nyakĩrata harĩa hothe mekwenda ũteithio namba ya Nyakĩrata nĩ mũraheanire na namba ya Wandahuhu tũrahũthĩra ya Kĩnyanya kana ona yake maikĩriei mbeca mateithiei makĩrei kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa na ingĩkona maikarĩte wega rĩ nĩ ngaigua nĩ nda achieve ũndũ ndambĩrĩirie tene piũ piũ wa kũmateithia kuona mũthuri ũcio ndarathĩnĩka mũthuri ũcio nĩ ta baba kũrĩ andũ maroiga mũthuri ũcio ndarĩ na mĩtugo ndikwenda kuga enayo kana ndarĩ baba wanyu angĩkorwo atarĩ na mĩtugo rĩ ndũngĩmũte na ndũngĩthiĩ kũmũcambia no no mwĩre ndadi rĩ haha nĩ tũgũikara thĩ tondũ andũ nĩ maroiga ũũ no rĩ tũcenjie haha nĩwanyita no ndũngĩte baba wanyu. Rĩkĩrĩria. Thengiũ mũno mwĩrori mũthenya wa ira na gũkorwo akĩgwetwo na njĩra nene na nĩ agĩkorwo agĩtheria ndeto na nĩ twakĩona atĩ nĩ agĩkoretwo akĩrũgamĩte na Wandahuhu marĩ hamwe na mũtumia wake na njĩra nene na hihi nĩ agĩkorwo akĩerethera gĩkeno gĩake nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũciĩ wao nĩ warũgama. Niĩ njĩtagwo Nelly Ndenjwa na tuma na mũhĩa wa maingĩ.